neo mwene ido ukagero kayage kyoza makagaro ranagia maudo mothe ne mama tuire ruzu mwene wa mogoda Muthenyo mwe kayale gwikira kiundu okimwetu wina rolia rotoragio ni arathime tonu aswaho Erohimu hale gukeithĩria muthenya omwetu yali rawega rirathire na kuri uri wone wega karibu no muthenya umwe gotie kiaga udumwe ideciothe nego kiaga muthenya tano riogi thiko itihanaine thome wake no gukia gwitaniro iruga kae guthiaga atia nikuonania mundu aria muthenya wake uri kinyo ni Ngai muthenya umwe Ngai ari gwikira kiundu okimwetu wina roria rutaragio ni aria rathime tondu atwaho Erohimu hale gukeithĩria muthenya omwetu rio aria wega rirathire na kuri uri one wega muthenya mauru nenda kuhoya ndukanareke oke muthenya uria mundu akomaga ni kurwara ndukanareke oke muthenya uria mundu atahagwo ni mathire ndukanareke oke no ngigoka Ngai ukandeithia kuhotana muthenya ucio muthenya umwe Ngai ari gukira kiundu okimwetu rio aria wega rirathire na kuri uri wone wega muthenya umwe Ngai ari gukeithĩria muthenya omwetu rio aria wega rirathire na kuri uri wone wega muthenya umwe Ngai ari gwikira kiundu okimwetu rio aria wega rirathire na kuri uri wone wega Erohimu ari gukeithĩria muthenya omwetu rio aria wega rirathire na kuri uri wone wega Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Nituoka hwaini umwega nigetha tugathĩrĩrie rĩtwa rĩa Ngai andũ othe maratwĩrorera online Ngai wa muoyo mũrathime mũno nĩ ũndũ wa go tune in karibuni sana nigetha tugocithie rĩtwa rĩa Ngai ona arĩa othe me gũkũ karibuni sana na tũgũkorwo na ihinda rĩu rĩega rĩa kũgoca Mwathani ihinda rĩega hwainĩ wa ũmũthĩ nigetha tugathĩrĩrie rĩtwa rĩa Ngai koguo Ngai wa muoyo amũrathime ĩta mũrata tagi mũrata na wĩtĩkĩre gũshare nigetha tutuĩke a kũrathimwo hwainĩ wa ũmũthĩ hwainĩ mwega nĩ honokete njĩtagwo Sami Kanini na nyambe hoye ũrekeri nĩ ũndũ wa gũcererwo gũthondeka mĩtambo hanini no nĩ yakĩagĩra na twakiuga no nginya tũke na nigetha tũgĩe na ihinda rĩega rĩa kũgoca Mwathani hwainĩ wa ũmũthĩ koguo karibuni sana arĩa maratwĩrorera Ngai wa muoyo mũrathime na nĩ egũtuĩka maũndũ mega my brother nigetha twĩre ũrĩa etagwo nigetha tũgĩthiĩ na mbere Mwathani agocwo amen Mwathani agocwo rĩngĩ amen hwainĩ mwega ndĩ mũhonoku ngagoca Ngai na ngamũgathĩrĩria na ngauga nĩ agĩrĩire hĩndĩ ciothe na nĩ tũgũtũrĩra na nĩ tũgũtũra tũgocaga na tũtungatagĩra hwainĩ ũyũ mwega ngakũnyita ũgeni wĩ harĩa ũrĩ nigetha tũmũgoce na tũmwambararie na tuge nĩ agĩrĩire ĩta mũrata nigetha tũnyitanĩre onake ndakahĩtũkwo nĩ irathimo tũkĩrathimwo Ngai wa muoyo mũrathime haya nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wacio makinya nĩ ndona kwĩna Mũigai ena wa brother Edward Githĩnji mwena ũrĩa ũngĩ tukamwĩra Ngai amũrathime mũno na
ithinji twitire andu twitire arata ari aku nigetha tugoce Mwathani na Ngai wa mwene gutuika maundu mega. Koguo wewe hau mucie ihinda riri itikira kweheria gati itikira kweheria metha na giko wina kiratu kia raba no wikire nigetha tugoce Mwathani na Ngai wa mwene guturathima na tuike wega. Amen. Aria me guku no turugame tugoce hamwe. Mana wa wenda ni wagereire kugocwo. Ngai wa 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 mana wa wenda ni wagereire kugocwo. Agoca Ngai. Wacemania na hinya na Ngai no muhaka ugaruruke. Wacemania na hinya wa Ngai no muhaka ugaruruke. Wacemania na hinya wa Ngai no muhaka ugaruruke. Wacemania na hinya wa Ngai no muhaka ugaruruke. Wacemania na wendo wa Ngai no muhaka ugaruruke. Wacemania na wendo wa Ngai no muhaka ugaruruke. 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 Hinya wa Ngai shera, hinya wa Ngai shera. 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 Wendo wa Ngai shera, wendo wa Ngai shera. Wendo wa Ngai shera, wendo wa Ngai shera. Thayo wa Ngai shera, thayo wa Ngai shera. Thayo wa Ngai shera, thayo wa Ngai shera. Ikuria Jesu athiaga ekaga wega. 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 Ehathie akora thuri akamarathima. Ikuria Jesu athiaga ekaga wega. Ehathie akora tumia akameka wega. Ikuria Jesu athiaga ekaga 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 wega. Abararia Ngai waku. Ngombereria ngoro cia andũ arĩa othe matuire metagĩrĩra Jehova nĩgetha mũtikanorwo nĩ hinya na gũtirĩ hĩndĩ mũgaconoka tuge nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga no nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie Ndugatangĩke ngoro Ngai e muoyo niwe tiga gũtũrorĩragio nĩ thĩna ona Ayubu athĩnire na mũthenya ũmwe na no mũthenya ũmwe Ngai arĩhire kĩndũ gĩake gĩothe na kĩngĩ tuge nĩ kũrĩ
thema mwetikitie agosha niwe Ngai wa Mephibosheth ari muoyo muno tuire ari mugeni kwene aririkanirwo na muthenya umwe kirira metha-ini ya muthamaki tuge we ni kuri Ngai wikaga maundu maria matangihoteka ni mundu thini wake maundu mothe ni mahotekaga na ni kuri aria othe mamwitikitie tuge we ni kuri Ngai wikaga maundu maria matangihoteka ni mundu niwe maundu no ni kuri aria othe mamwitikitie ainira Ngai makofi mazuri kwa Yesu. ciake Ngai wakwa nĩ mũgathĩrĩrie tondũ nĩ mũthamaki mũnene na ndamwĩta nĩanjiguaga haba baba haba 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 baba haba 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 baba haba baba ndamwĩta nĩanjiguaga Abba, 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 Nana, eternity guaga. Waneo modo wathi tugikikatea amukwana tonyalileka na namweta nĩanjiguaga ĩndĩ aba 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 baba aba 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 baba aba baba na namweta nĩanjiguaga aba baba aba baba Abba, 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 na mweta nĩanjiguaga. Tugi wa magagadia uria mwathania ndugite nago na nĩanjĩraga kaingĩ njatagĩrĩre nĩandugaga na kanathimani nĩnyonete tugi wa magagadia uria mwathania ndugite nago na nĩanjĩraga kaingĩ njatagĩrĩre nĩandugaga na kanathimani kĩrĩa mwathania hete ndacokia ngatho nakĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩaga arĩa meterera
Keria mwathania ndugete nago na niachiraga kainge jatagirire niare ndugaga na karathima keria mwathania hete ndacokia ngatho na kerekare na kiono jetereire mwathani ninyonete ni utuganaga matire matodikane watohuke makeriganero atitware mbeo teri watundugerera tugikunduka na matire metekia tetwimbe mbeo ya Ngai ndiumaga mbeo ya Ngai ndiohaga mbeo ya Ngai ndicinago nĩ heo mbeo ya Ngai ĩtũragio no goro ihorere thina wo muthini gweira warucio magerio maingi hagera ngore kirererie ndikigerio na igerio tehota gwĩtiria mbeu ya Ngai ndiumaga mbeu ya Ngai ndihohaga mbeu ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heo mbeu ya Ngai ĩtũragio no Ngai tuge ndiumaga mbeu ya Ngai ndihohaga mbeu ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeu ya Ngai kuga baba ni wega tondu ni unjui mbere uria ngui nindacokia ngatho mbere yaku yugaga ni wega turagoro wohini na ni ndure ngicokagia ngatho ngoro ikenete hini na ni ndure ngicokagia ngatho ngoro ikenete goca Ngai makunyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire hithaga rĩaku ĩni ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ĩni ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ĩni aratakwa nĩ mũĩ ũndũ ũcio tondũ mwaciarĩtwo na njĩra ya ũgĩ mwathi wanyu na munene wanyu ndatũraga thĩ no atũraga igũrũ ĩni ikaraga imumenyereire watho rĩa mwairũ ĩni ikaraga imumenyereire watho rĩa mwairũ ĩni
cionereria cia Mwathani Jesu na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho muthenya wa muthi ni undu wa ti wa Ngai uria wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ ndwetarĩ gĩkindĩrio na kĩhero wake agĩtuĩka kĩmũrĩ. Ĩni nĩ andũĩrĩire Mwathani nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Ĩni kiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ĩni nĩ andũĩrĩire Mwathani nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Gĩtige guoya werũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũkwĩra werũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũkwĩra. Ĩni rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. Gĩthima kĩa maĩ me muoyo mũhĩrĩga-inĩ mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda mũrito-inĩ wa Daudi hatherũkaga gĩthima kĩa maĩ me muoyo. Biri arai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Biri arai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Biri arai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Ĩni arĩa matuire na ithima nĩ mamakire rĩrĩa maiguire ngumo ya gĩthima kĩu kĩa Birisiba tondũ nĩ kwarĩ kwandĩke gũkagĩa thuna gĩthima-inĩ kĩa Daudi. Biri arai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Biri arai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Nĩ ndĩraigua mũrũthi ũkĩrarama nĩ ndĩraigua mũrũthi
gukorwo nĩ hinya nĩ ũrĩa tũthenekire na kũgirĩka kũingĩ tũcirorania Ngai wawe tondũ matheneko kaya matiganĩirie tiga gũkira rĩngĩ aria kiugo kĩmwe tu ngoro citũihũre na cigĩe na mwĩhoko ũngĩmenyekana atĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ ti ũtana waku ũngĩrehe ngũrani werũ-inĩ ũyũ gũtirĩ na gĩa kũrĩa gũtirĩ na gĩa kũnyua tũhana ta Hagai rĩu nĩ tũngĩkĩandĩa tũige ciana haraya ona maũndũ maitũ twetereire wĩke ũndũ tiga gũkira rĩngĩ harĩa kiugo kĩmwe tu ngoro citũihũrere na cigĩe na mwĩhoko kũngĩmenyekana atĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ ti ũtana waku ũngĩrehe ngũrani moyo wakwa nĩ wahinda irayama kuma gũciarwo gwakwa ndĩriragĩria kuona rĩu nĩ tũngĩkĩatĩa atĩ aciari mehirie Jesũ mũrũ wa Daudi ndawa yanjiguĩra tha tiga gũkira rĩngĩ aria kiugo kĩmwe tu ngoro citũihũre na cigĩe na mwĩhoko gũkĩmenyekana atĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ ti ũtana waku ũngĩrehe ngũrani kũrathima mũndũ ndũroraga rika na mwĩrĩga kũrendekaio na rĩ wa kũninwo nĩ watũmire aicio mbarathi Ngai nĩwe werire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ ona atĩ nĩ wahũthĩrire Musa ona korwo rĩ rũrĩmĩ rũritũ Jehoshafatu tũige tukanĩrwo igĩtemengana rĩrĩa watambũrũkia guoko gwaku rwĩmbo rũhotani no nginya rũindwo Ngai nĩwe werire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ ona atĩ nĩ wahũthĩrire Musa ona korwo nĩ rũrĩmĩ rũritũ wa mũmaraya akĩingatwo kwa tondũ nĩ rũirwo kũrĩa thirio kĩmũtua njamba ya ita tondũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ Ngai nĩwe werire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ ona atĩ nĩ wahũthĩrire Musa ona korwo nĩ rũrĩmĩ rũritũ cira wakwa ũrarĩ mũtwe atĩ nino twĩrĩirwo kũragwo itarĩ na tha tiga nĩ Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rwĩmbo rũrũ ndĩraina ti rũingĩraina nĩkĩo nguoya kamweke gaka kũgoce nĩ manengo marĩa mothe ũnjĩkĩte nĩ ũhete mwĩhoko wakwa na rũciũ ngumo ndogo cindacicokia kũrĩ we haragĩrio mũthenya wa ita no hotani umaga kũrĩ Ngai mwena wa ũmotho maragwire ngiri ng'ima
akagogose Nĩmawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire Nĩũhete muoyo wakwa na rũciũ Ono ogo cidacicokia kũrĩ Keruta wera kwa Labani miaka mũgwanja nĩgetha heo recho Labani akĩkugeria wara kĩmũherea ngoro ndĩamwendaga menyerera gũcenjanĩrio irathimo ta Jakubu rĩrĩa tũire kwa Labani Labani andũ amũhe recho rĩendaga kĩmũherea ngoro ndĩamwendaga Ucio mũkũigua etagwo Lea arĩ mũkũrũ na nĩarĩraga maitho na ngoro ya Jakubu ndĩamwendaga wendo wake wothe warĩ kũĩrecho menyerera gũcenjanĩrio irathimo ta Jakubu rĩrĩa tũire kwa Labani Labani andũ amũhe recho rĩendaga kĩmũherea na ngoro ndĩamwendaga Labani andũ amũhe recho rĩendaga kĩmũherea na ngoro ndĩamwendaga. Amen, amen. Mwathani aheo goci. Amen. Thengio mũno tondũ andũ arĩa othe megũtwĩroragĩra nĩ gũkuonete Muigai Recho nĩ kumana Muigai Recho once again Edward Githinji tumana Grace Mwangi nĩ tumana Rose Patrick akauga watching agacoka akauga tuned nĩ tumana mũndũ ũgwĩtwo Waweru Mugo akauga good job brothers onawe Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega nĩ tumana mũndũ wĩtagwo Chemiza Wamboi auga ekugaga ati oka na roho aukire na roho nigetha tugoce na nitumana mũndũ gwĩtagwo Cherita Jadens ekugaga niko ndani nitumana Irene mamake Chantel akauga nimefika may God bless you nĩũndũ wa gũtwĩrorera na akauga hallelujah na tukona mũndũ ũngĩ harĩa kĩanda egwĩtagwo Faith Duati may God bless you na Edward ni egũkũrequestete moja Samikei na nĩ tuonire na nĩ twaina ngwĩcio na twaina igĩrĩ nĩ twaina rwa Samikei Ngai wamwe akũrathime mũno Edward Githinji ona Faith Duati kũrathime mũno nĩ tondũ wa gũtwĩrorera nĩ njũĩ Faith Duati ndũrĩ Kenya Ngai akũrathime wĩ kũu bũrũri ũcio rĩ ũkĩruta wĩra na gwĩke maũndũ mega na thiĩ agĩkwambaragia nĩ tondũ wa mahinda nĩ tũkwenda kũrĩkia na hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũgoka tene nĩgetha tũkĩgĩe mathaa maingĩ ma kũgocithia Mwathani na Ngai wa muoyo mwĩke maũndũ mega erori aitũ Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega mũgĩthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa mũrĩkaga biacara-inĩ cianyu Ngai wa muoyo mũrathimage mũno nĩ ũndũ wa gwetha ihinda rĩu mũkahũthĩra wifi cianyu mũkahũthĩra bundles cianyu na mathaa manyu nĩgetha mũtuĩke a gũtwĩrorera na mũgashare na mũgacomment may God bless you onawe uma hau na ndũna comment Ngai wa muoyo akũrathime mũno na gwĩka maũndũ mega Rutha Simote Kurumuka may God bless you because of being there being watching sharing and commenting na Ngai wa muoyo mũrathime mũno ihinda rĩrĩ tũkũhoya nĩgetha tũcoke tũrĩkie na rwĩmbo rũmwe na Ngai wa muoyo nĩ ekũmĩka maũndũ mega Ngai tũhoye Mũthamaki Ngai Baba nĩ tũka mbere ya kuhĩinĩ wa ũmũthĩ nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgoci ũcio twakũhe kĩgongona gĩtheru nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũthamaki Ngai Baba nĩ thengio nĩ tondũ wa mũndũ wothe watwĩrorera Mũthamaki Ngai Baba tũretĩkia atĩ ona one matuĩka a gũkũgoca kũhĩtũkĩra rũgoco rũu tũgũkũgocaga Mũthamaki kĩgongona gĩtheru thiĩ na mbere kũmeka maũndũ mega Mwathani Ngai Baba thiĩ na mbere kũmamenyera Mũthamaki Ngai Baba nginya rĩrĩa tũgatuĩka a gũcemania haha hwaĩ-inĩ ũngĩ thĩinĩ wa next Wednesday tũrakũria atĩ ũmamenyerere no meke maũndũ mega family ciao arĩa othe matwĩrorera twacinana kũrĩ Mũthamaki thiĩ na mbere gũcika maũndũ mega Mũthamaki magitĩre kuma na mĩbango yothe ya shaitani Mũthamaki kĩgongona gĩtheru hwaĩ-inĩ ũmũthĩ twameteria wendo waku Mũthamaki twameteria riri waku twameteria Mũthamaki
irathimo iria ciumanaga na kuri muthamaki thiĩ na mbere kũmeka maũndũ mega thiĩ na mbere Ngai Baba na kũmambararia ona arĩa mauma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ arĩa mauma thĩinĩ wa backbench arĩa mauma thĩinĩ wa media muthamaki ono nĩ wega nĩ ũndũ wa kũmahũthĩra muthamaki nĩ ũndũ wa kũrehe programu ĩno muthamaki ona kanitha ũyũ muthamaki wa ICC Juja thiĩ na mbere na kũwambararia muthamaki ona atongoria ao nĩ ũndũ wa gũtuĩka a gũsupport tabarĩra ĩno ya muthamaki ya gũkũgocithia na kũrehe ũgoci na kũrĩ kĩgongona gĩtheru amũkĩra ngumo na amũkĩra ũgoci nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe muthamaki mũtheru na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twacokia ngatho twahoya ona twĩtĩkia amen. Thank you.